Egicindano. Gĩa gũtheca mũndũ ta Eribo. Na mũgaka. Cithiana kĩndũ twĩtaga gauge. Na gauge. Rĩu mũndũ ta Eribo ndĩreciria gĩake nĩ gĩcindano kĩrĩa kĩnene. Mena mũmbi wa kũrĩa Donholm. Mũmbi nĩ ndĩraigua atĩ nyihĩte nĩ ũndũ wa Lent ĩno mũkinyĩtie 150 something. Nĩageretie. Yes. Nĩageretie mũno atete kilo 5. Ũcio no wa gĩcindano. Ũcio rĩu nĩ kĩrĩa kĩnene. Yes. Rĩu he tũrĩa twa ciana tondũ no kocereirwo rĩu tũmunde kadogo tunini kare ka watoto. Karibu sana. Thibitarĩ nĩ cia maũndũ maingĩ. Ũthiaga ugĩte niĩ no ndagĩtarĩ ndĩrona nuthu itha ngerere bengi. Ũgakora maũndũ marĩa ningĩ wakora kũu na resort ciaku nĩ mangĩ maritũ cia kũiga mathaa mangĩ mana. Ona ũgĩtonyaga akũria atĩ niwe werehe tondũ we wagi gũkorwo wĩ ward. Ũkanji gwĩkĩrwo maĩ. Na niwe werehe. No kerwo ndũkũinũka. Andũ anyu metagĩre ngari. I am telling you. Koguo nĩ kowe mwegega. Kũrĩa ngĩmoragia umana nako. Ndũrona tauma karumu karĩa kana. Kaĩciu. Kana umana hau mocarĩ-inĩ. Nĩ ũrona tata bati gũkorwo e muoyo. Thibitarĩ cia maũndũ maingĩ koguo we understand. Tũkwanjĩrĩria introduction na ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũharũrũkanie narĩo. Tondũ nĩtwageria gũkĩambatia bills citũ. Na nĩtũgĩkenaga na tũgagĩ appreciate. Atĩ nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno. Ũkorwo ũgĩũka ũgatwarĩria hatirĩ kĩndũ tũkũrĩhaga. No gũcokia mahĩa ma mbeca iria twagũthomithirie nacio tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagũthomithiririe. Na Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũhotithagia gũgĩkaba handũ na mũndũ ũngĩaka ateithĩka. True. Na agagĩkenerera nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ona nĩ andũ aingĩ mũno. Exactly. Ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũthikĩrĩria nĩ ndagĩkũgeithia harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Yes. Na ndagĩkũnyita ũgeni. Yes. Tukĩigue nderetio itũ yo mũthĩ. Ya mũthenya ũmũthĩ. Ũrĩa tũgũtwarithia. Yes. Tukione kana no harĩ kaũndũ kamwe tũngĩthoma. Yes. Nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Thank you so much. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Maina. Dr. Maina akoragwo arĩ gynecologist. Koguo customer ake arĩa ingĩ ndĩreciria 99.99 niĩ ndĩ wa mbere nĩ customer 1 001 nĩ niĩ. Koguo magĩkorwo makĩrĩ atumia na airĩtu ta ithuĩ. Ona gairĩtu gaka nĩ ngũkũ introduce gatikaige atĩ gatirĩ karakinyaga pap smear atĩ ndũkena karaiga getwe I'm 22 years young. Ndona moka gatirĩ karagũithia. Ndĩrona ndĩrakona rĩu nĩ ngũkũ introduce ona ko gakorwo ke patient 2 gagagĩũkaga ona akorwo gakũrĩa story ũgakarora ũguo nginya maitho ũgakera ũrĩa gũkĩhiana. Karibu sana. Ũmũthĩ ũkwenda tũrore mwena ũrĩkũ? Rĩu rĩ he gathĩna gakoretwo andũ matarĩ marakuũkwo biũ. Na gathĩna kau nĩ ũgũgathikĩrĩria nginya mũtambo-inĩ wa Facebook. Agĩkorwo nĩ ũgũthiĩ ũguo na Kameme ingĩra thimũ-inĩ yaku ingĩre live on Facebook nĩ ũkuona Dr. Maina. Na ngwenda twarie ũhoro wa period. Ndũĩ twanaria maũndũ maingĩ no tũtirĩ twarie ũhoro wa periods. Yes. Kahinda gaka atumia monaga o kamweri. Yes. Na kahinda kau tondũ tũrona tarĩ kĩũndũ obviously nĩ gĩchanganyaga andũ aingĩ mũno. Gaka nĩ kandereti karaihu tũkũremwo nĩ kũrĩkia gothe ũmũthĩ. No Ngai atũteithie. Nĩ kaũndũ serious. Ti mũrimũ ũmũthĩ tũtiraria ũhoro wa mĩrimũ. Yes. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kahinda ka mweri. Na nĩ njũĩ atumia aingĩ nĩ makũria mũndũ no akorwo ena kanyamũ angĩnyuaga gegũka tondũ nĩ kanyamũ very boring. No reke tũgĩthikĩrĩrie. Rĩu rĩ kahinda ka mweri nĩ thakame ĩrĩa mũtumia onaga o mweri angĩkorwo ndohete nda. Na kaingĩ airĩtu manjagĩrĩria hau makinyia mĩaka 12 mĩaka 13 ũguo. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkuona mũirĩtu ona wa mĩaka 9 nĩ anjĩrĩria kũgĩa kahinda ka mweri. Is it? Thikũ ici anga maranjia tene. Nĩ digital kila kitu. Na nĩ gathiaga ũguo nginya average tugaga mĩaka 50 na 2. Mũtumia wa kuma hau mĩaka 11 mĩaka 12 all the way to 52 years. Yes. No kũrĩ arĩa mathiaga makinya nginya mĩaka 60 na no marona kahinda kao ka mweri. Yo no kawaida. Kũrĩ angĩ magĩkinya gĩa mĩaka 40 gagaithira. Yo no kawaida. Kũringana na ũrĩa rĩu Ngai agĩkũmbĩte. Yes. Na most of the time kahinda gaka gokaga thutha wa thikũ 28. Ici thikũ 28 tugaga nĩ average. Atumia arĩa aingĩ rĩ kahinda kao nĩ goka hau thikũ
thutha wa thikũ 28 na gataragwo atia kuma muthenya ũrĩa wanjĩrĩria kahinda gaku nginya muthenya ũrĩa kahinda gagoka rũciũ ikandira communicate gagoka tuge kahinda gaku kanjĩrĩirie mweri ĩmwe yes mweri wena yes nigacoka goka rĩngĩ mweri 27 mweri wena rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũtaha cycle yaku kuma mweri ĩmwe haha kanjĩrĩirie nginya mweri 27 nginya mweri 26 muthenya ũmwe thutha wa kahinda kau kangĩ kanjĩrĩirie wanyita hau atumia aingĩ mũno nĩ makoragwo magĩchanganyikĩrwo ona tũtinanyita tondũ ndinanyita ndigwĩciria aingĩ nĩ manyita anjaki angĩkorwo ndinanyita njaki ndangĩkorwo anyitĩte ona ũyũ wĩ haha thutha wakwa ndangĩkorwo anyitĩte nĩndĩrona akĩinia mũtwe ĩni na nĩwe mũnini atĩ tuge for example twanjie na mweri ũcio ũrathirire warĩ na kahinda gaku mweri 5 ona ũyũ reke aingĩre anyite etagwo Wangũi wa Ndirangũ anyite gũtara kahinda wanjĩrĩria kahinda gaku ka mweri 5 wetatũ ũcoke rĩu ũtare nginya kau kangĩ goka mweri cigana goke mweri 2 wena very good rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũtara thikũ ciaku kuma mweri icio 5 nginya mweri 3 nginya mweri 2 gaka gakĩanjia mweri 4 gaka kanjia mweri 4 koguo ndarĩ mweri 3 rĩu nginya mweri 3 one day before the next period tondũ ũgĩgĩtara rĩu kuma rĩrĩa kahinda kanjĩrĩirie rĩ nginya rĩrĩa kahinda gaka kangĩ kanjĩrĩria rĩ he mũthenya ũmwe ũgũtara thikũ 2 kana ũrona ndanyita hau andũ aingĩ nĩ mahĩtagia mĩtarĩire-inĩ yao ya kahinda kũrĩ angĩ mahĩtagia magatara kuma rĩrĩa kahinda gathira nginya rĩrĩa gakanjia makaruta thikũ iria cia 4 kana 5 kana 10 maruta icio rĩ rĩu ũrĩa mũtumia rĩ akwĩra kahinda gakwa rĩ goka thutha wa thikũ 21 koguo niĩ ndirĩ na nda gangere ga thikũ 21 nyitĩrĩra hau nĩho ngũnyitĩrĩra no menye tũtirĩ tũranyita ũyũ kuona no ũrathoma mohoro na nĩ wa university na ithuĩ tũrĩ a poly na waiba nĩ wa 4 na ikorwo nyitĩte nyina waiba nyitĩrĩra hau tũrũgĩ itha tũcokererie nĩ thaa 6